Ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gwikara mutambo-ini na ona thiini wa Njata TV o ndumwe na Njata FM ino ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na twacokereria o ringi na twacokereria mutarani witu tuthi na mbere na uhoro wigie mundu mugo ne ngano gitina kairu tondu ni njui thiini wa ruriri ona ndikire Mugikuyu na njikara na ndinda Gikuyu-ini kugo ni njui ruriri rwa Gikuyu haria turi ndagika-ini ino makuite mundu mugo atia na ni njui meciragia no umane ati uguo tiguo mundu mugo ari uguo twiciragia uguo mwiciragia uguo mundu mugo eciragio na kuagwo uguo tiguo ari ngwenda tucokio text-ini yo itu ya mundu gwitwo Namani ndungata ino ya Ngai yahonia Namani ri yuma na kihoto gia gwitia irehi o riothe niguo na Namani ni ekwihaririria kuruta ona ni egukite nario niguo no erwo coka nario thie wike gwenda uthikiririe wega muno tondu iyo niyo true characteristic niguo uguo niguo mundu mugo wa Ngai wothe agireire gwika niguo wona wathie kwi ndungata ya Ngai mundu mugo wa Ngai kirori akwiraga thie wike ona no ndakwiraga urehe ndakwita haria hothe ugakora ndungata mundu uragutungata agikwira rehe ru ni ruo ruri rwa mbere ruo rogi na tondu ratu ekete coke handu hangi uratwirire muhunjia ni mundu mugo na riu ahunjia tondu ni magitwitire matuhoere tumwo ni mathina na tuko deliverance na tuke na mbeca ri tuke na thiriteni na iria igitagio ri ukuona atia riu ri mwetio thina ni uthirite ti muthiru uguo riu kiu nikio kiambiriria na nigwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu kwina ahunjia angi tondu ti othe niguo ti ahunjia othe kuo ndikwenda ku demonize ahunjia aca kwi ahunjia metheini wa tungata wa Ngai niguo ndiratungania na muthuri muthenya umwe Kairu tondu muthenya wa mwambiririo ni ndunganaga na andu aria marenda guka kwiyetha niguo turoka turenjera na ndaranjirite ni athiite kuri ahunjia arari na mathina makwa muci turoka turenjera ta mathaa meri ndiramura nie ndire na nganja kwanyu murario ni mugunda uguo nie niguo ndirona niguo ndarora uguo mathina ma mothe ndirona haha ni utiri uyu ni mugunda uramaria niguo aracokirie aranjira athiite kwi mapasta matatu angamana nothe na gutire uyu uri ongi niguo othe mamwiraga ni mugunda niguo uguo aragereire kwi atungatiri acio na agerera kuri atungatiri acio ri kiria kirangenirie muno gurege atungatiri acio matina mwira mahoe mundu angiuka atia na mugunda maragucanirio mwira muhoe tatari ucokie kana urekie acokie mugunda kana agithie kio Kairu gwaku ndi muhutu uhoere kwari uhoro wa ma niguo riko ndugire ndie ngima haha kiama kiria kinene ingiona ti kia mahoya ni ria yangi kuguo ni ndirakenire muno ni atungatiri acio tondu anjirire atungatiri acio gutirio no mwe uramwirire mahoe uramwirire uhoro wa kuhoya maramerire ici ni ndeto cia mugunda na mucoke na kwanyu muthie muhingie atungatiri acio gutirio no mwe uramwirire thi urehe 10,000 Ngai aringe kiama riu ucio niguo ugo uria wa Ngai uguo niguo ndirenda kuga kuguo ri mundu mugo wa Ngai hindi ciothe ndakwiraga rehe akwiraga twara no wendire we kumuhe kindu ni turoka hau about gero kuguo akwira twara ri wongorwo Gikuyu kiaragia irehiria mundu mugori rikoragwo ri kindu gitagwo gitweku gitweku ni kuga atiriri heitha no uratuire nario uhuthirite ria tu hawatigwo ndurari huthira ri gikiu kiatigara ri ukamurehera kiu nikio murehagira fango ri uraturaga utuagira naguo atigaraga tiro ri ndikogurehe kau niko irehi riako kau niko getagwo gitweku nigetha nake enderie mundu mugo witagwo muturi athia cineigera icio niguo athondeke indo nake amune mwate uguo we ndangikwira ongorwo kuroneka kwa coguo ni kwabatie ng'ombe ithatu ndangikwira wambe urehe mwo coke icio ingi ithatu tware aca niguo akwiraga thiu tware icio ithatu cio niguo tungata riu nie ngeragia gwetha haria mundu mugo murogi ni tondu ni akwira uthio twarire mamaguo uthio twarire coguo niguo ngaga
niguo ngaga no mundu mugo uria ungigarura utungata ucio augerehe niguo augerehe ucio niwo wagaruruka ni agaruruka uria ekwagirira gukorwo agika kuguo ungiigua akwira thiuke na mburi ehuana ona thie wikiona niguo urehe eroretie we niguo hau niho agaruruka tondu mundu mugo hindi ciothe utungata wake ni gukuonia njira gerere no ikoguo urario ni kina na we agathengerera niguo we mwenyewe ndakoragwo aruthiriirie ateithike noguo no ni tondu mundu mugo ni murathime muno ni Ngai ni ndungata ya Ngai ri niguo itweku icio aranengerwo ri iciarithanagio ni Ngai nginya igatuika kindu kinene muno na nikio giatumaga thiini wa ruriri rwa Gikuyu niguo muthamaki akirugama nake mundu mugo ni arugamaga niguo na gitonga gikarugama njamba ikarugama uguo ri macio ni maundu maria marathiirwo mwana wa kahi Ngemiria ngirikana Ngemiria twaririe uhoro wa iciariro ni twaririe uhoro wa rukemi ruogo ucio ni utungata wa gutungatira Ngai thiini wa ruriri tondu tuhetwo iheo cingurani tariu Kairu na hindi wengi ni ndakuririe ni urona ngorofa-ini iria turiri ungikira wicirie muthururiga uyu turi wa nyumba mundu uria witikitie uguo wothe ri takira wicirie huana atia thiini wa Gikuyu muturi mundu urutaga wira wa gutura tareke ndimwite na githungu blacksmith thiini wa Gikuyu kwari mugiro munene muno blacksmith muturi ndangigurario ndagaite itata ria thakame na kuguo no muhaka angiekirire muringa wa turi guoko gwake nigetha rukorwo rwi ruri mundu wothe amenyage uyu niwe muturi niwe uthondekaga kiria kirimaga niwe uthondekaga kahiu niwe uthondekaga itimu niwe wikaga maundu maria mangi mothe no ngienda kumenya Ngai ni atiite aturire mangiarakarire mahurithanie iriha ni nyundo icio cia oguo marongoreirie Ngai akaigua twiri atiriri tugithi na mbere he handu mundu mugo ikaraga ati onagwo kundu kuna kana ikaraga handu aikaraga ati hau niho athiaga kuonwo kana hau niho andu mathiaga mundu mugo Kairu ndangithie magomano ma njira aikaraga gwake tondu utungata ucio ni wa gwake na ni wa Ngai wona arikia gukua ri indo icio ciake ri ikoywo agathikwo nacio na itingitigirwo nginya mwana wake indo iria arahũthĩra ni ciake igathikwo nacio agathikwo nacio undu uria wa magegania muno ni atiriri hindi iria ukristiano waingirira muno ri manyitire mwana ucio magite na riu ndore fiu ruriri maitho-ini kuria guothe gwateirwo mwana no muhaka mukorwo ni kwi mundu wanyu uri wora na njira oguo na mutire mwamuona niguo kuria mwacinire mwana no muhaka gukorwo kwi mundu wanyu ukahia akue na mwaki kana akorwo hite na mwaki mungithi mute githaka-ini no muhaka ukore muci ucio kwi mundu utaragia ni atwikire gitumumu ni tondu mwana wi mwene no thiaga na mwene ya mukui mwene mwana ucio ni akuire no ndathikirwo na mwana wake riu ni mwarega kuthika na do actually mwana nduthikagwo ni kuigwo wigagwo ukanengerwa mwene tondu ucio ni uthamaki wake waigwo ithi ndagikua mwene Kenya mbenjugia atiriri mundu gwitwo Kairu niguo Biblia no tuthomaga na ndimiendete ndimithomaga muno he maundu maingi muno itakoragwo yaritie macungagwo nigetha matigakinyire muthomi eno ru turandiki macungagwo matigakinyire muthomi ungithoma Biblia itagwo The African Bible yaragia maundu mengurani tondu gatagati-ini ka ibuku riri na riri ringi he karugano heanaga hau he mafukuma tondu thiini wa uhoro wa Biblia ri he Muyahudi umwe wa uheane ni historian etagwo Josephus na kuguo ni atariirie muno transition yo ria Biblia ici ciukite icenjanetie na ndanathoma mafuku maingi muno nginya mange metagwo The History of the True Religion na ngwenda kuga atiriri mundu gwitwo Kairu ungitwiria uria Mugikuyu ekaga maundu make ri njiguaga mundu agithondeka ati muthungu niwe wareheire Mugikuyu uhoro wa Ngai ngamenya kiu ni gitumumu no nikihinguritie mai amwe mbere reke ngurie kiuria kimwe kiu kia Ngai kiugaga atiriri ati muthenya wa thabato ni ruo ruri rwa andu a Ngai
ungithoma thiini wa chapter ya muico ya ibuku ria Mathayo ri yarĩtie ũhoro wa kiumia ri muthenya wa mbere chapter icio ciothe cia the four gospels ciaragia ũguo koguo nginya Biblia in agreement ati thabato ni ya muthenya wa kiumia wa Jumamothi riu ngũkũria atiriri Kairũ tondũ nĩ njũĩ wewe mu Cristiano staunch kiumia ni muthenya ũrĩkũ ti Sunday riu ni Sunday Sunday itagwo kiumia niki kiumia ni twakorire gitwo kiumia ti gukora twakorire ni ti gukora ndakorire gitwo kiumia ni tondu Mugikuyu thabato ya Mugikuyu yari muthenya wa Jumamothi na itagwo mutuithia ruru koguo agatiga uria mwe ngwiciria ni thomaga uria ibuku ya thamari ugaga uria mwe ahudie kaga ati muthenya wa thabato ginya ndungata ginya mahiũ make megutinda me mahingira matikuria uguo niguo Mugikuyu ekaga muthenya wa Jumamothi ndangĩhingũrĩra ona mahiũ make niguo wari muthenya wa na ndekuruga utikurio riu ndĩraria ũhoro wa mbere ya mũthũngũ akinyĩte kũndũ kũrĩkũ koguo indo ciake ciothe ciahingagĩrwo agatuithia rũrũ niguo wona gwakinya muthenya wa kiumia ri gĩtagwo kiumia tondũ nĩ kumia rũrũ kumia rũrũ nikio gĩtagwo kiumia rũrũ kiumia kagio rũcio yes auma atira thabato yake muthenya wa ira muthenya ũyũ ũngĩ akumia rũrũ nikio gĩtagwo kiumia wacoka we woka warehe kĩgongona gĩa kiumia gwatuĩka nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka koguo mũthũngũ ona ndanoka gũtũrehera Ngai oka gũtũhĩngĩcania na Ngai nĩguo na koguo setup ya Mũgĩkũyũ na ya mũthũngũ itingĩiguana na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa angĩhũra no ahurira mundu mugo tondu mundu mugo niwe wiraga andu riu ni murahitiria Ngai gacira kau mwagera no mukuona ũũ niguo na mwagera kau no mukuona ũũ no nyende na ndiraugire muthenya ũngĩ ndirauga tandu tani magure ibuku ritagwo ũrathi wa Chege wa Kĩbirũ maigue uria kinuthia wa Mũgĩa atarĩirie uria hindi ya emergency bara yathiaga na uria matongoragio ni kairitu kamũgĩkũyũ kuria mwena wa Lironire Muru uria kairitu kau kameraga gakamera athungu mehariirie gukaruta igongona handu hana na nĩ ndamwatha muthie mwike mbere yao marute mbere yao mwike igongona tari mbere yao uguo muthungu tondu onake ni mundu mugo ni ari ugo wake ni amenyaga ati angĩkondu mbere ya Mũgĩkũyũ ni ekumuhota nake Ngai okaga akarehe roho akaguũrĩria Mũgĩkũyũ akawika mbere undu uria wothe mekaga mbere gutiri ona ũmwe na kiu nikio giatumire kugie no hotani thiini wa rurire rwa Gĩkũyũ niguo mundu mugo ni gitugi na hindi ria keindainitio niguo Kairũ ũngĩthiũrũrũka mĩciĩ tondũ nĩ thiũrũrũkĩte mĩciĩ niguo no wagamie kanua nĩ mathĩna marĩa merũrĩrĩ-inĩ marĩa me mĩciĩ ũrathiĩ kũihũire cionje kũihũire itumumu kũihũire ndwari agũrũki niguo andũ matararia maihũire rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ niguo andũ acio Kairũ mokaga kwĩ mũndũ ukaigua mundu akuganira mathina maria mekwao ugathamia kanua no ndakwira gutiri handu ungitungana na bara ndakorwa na mundu mugo tondu ndakwira na ndirauga ndina nganja ndiroiga ndina nganja korwa na mundu mugo ndeto icio ndiraciaria na taru muthenya wa muthiri na no nduthiririe kamera ta icio ni ndeto cia mari he mutumia umwe njui ukoretwo akiragura ihinda iraihu muno kuria mwena wa goko thiru mutumia ucio etagwo Njambi niguo ni akoretwo akiragura ihinda iraihu muno na ni ngwenda kuga taru ndahurirwo thimu nderwo ati ahunjia aria mauma kuu ni marumire yogo muno na weterere ndatanga thoguo ndimaruthiriirie weterere mauma kuo muthi weterere wone kiria giguciarwo maruma mundu mugo mutumia ucio ni mukuru na mutumia ucio ni arutite wira munene muno mena muthuri ungi witagwo Maina wa Magoto we kuria Yego arutite wira munene muno wa gutura etagwo murogi nigetha akorwo ekionereria kia mundu mugonu ngwihoka ni tondu wa riri ngwihoka hendere umagaritio Kairũ ungĩnjĩtĩkĩria tu tondu ni njũĩ rĩu ũrorete kũndĩnia rĩ tere Kenya mbe ngwĩre ũndũ ũmwe watho wa mũndũ mũgori ona kanitha ndũngĩũhota watho wa mundu mugo ndũngĩũhota Kairũ mũndũ mugo ndatharagia
niguo no ngetharia no gukua kuaga wi mundu mugo ndatharagia uthiaga na mukaguo niguo na kairu ungienda muiritu wi mundu mugo ndungikoma nake utaracitie kwao ndungikoma nake mundu mugo ndanyua njohi angirio niguo no ni mundu mugo utaukitwo gwake na gakunduru ta mundu mugo nyambire ndakuhe ngurani ya mundu mugo na murogi uguo kwi mundu wititwo thiini wogo akona gaka ni kamwege ni kamwege ndirenda kuga mundu mugo wa Ngai watho uria akoragwo igeirwo ri gutire mundu ungihota kurumirira atari mwite mawatho ma ni uwe Kairu mundu mugo angekoma rojingi andikagirwo ni gutharia ucoka ujiguithia ati mundu mugo ni murogi no riri ucio raire itharia ndangekoma riri ucio mundu mugo ndangekoma riri ucio tondu Ngai ekumwandikira ni gutharia ni tondu wa haria komete na mundu no arege gutuika no arege ugo riu ucio niguo thina ungi angikorwo Jona ni ekuregete gutuika mundu mugo aikio nda ya kiunguyu onae warega niki amwe magurukite ni kurega ugo ni kurega tondu ndungirega utungata wi mwitire ungikararia Ngai uthie ku ngwihoka ngwenda gukwira atiriri ngwiciria uraigwo na hujia makiruma ni tondu ngwiciria urire umagarite ugo na barabara no wonaga itingi ni cia thitima kuhuririrwo ibandiko mundu mugo kuma kuna muchawi kutoka arahonia mirimu uguo areta mundu worire Kairu tondu ijwe niwe guthoma ri urwona mugikuyu wandikite ni mundu mugo handu kibao riu ri ngwihoka riri nikio kiratuma kuga kumenya mundu mugo no gutaukwo mundu mugo uyu no uyu ni riu tigani ni ndirakwira uguo ri uri waigua we akiuga uri waigua gukirwa ati kwi mundu mugo wi hana ukai mungore ndi hana neko gukurite kana hihi andu mundu mugo ikaraga ati ngoragwo handu mundu mugo ndeanagirira anikagwo ni Ngai mundu akamenya kwangania ingithino niguo uguo niguo kuri thank you muno ngatho muno mwiroreri ngwihoka ni urakena ni tabarire ino na kirira giki tukamenya mundu mugo ndi kana wewe mundu mugo hihi ndi kana hihi ni ukiregete ugo no ngoro hihi kwanyu gwakiri na mundu mugo na muhorokia wa ruriri iyo gigicotheria ku kwanyu wona hihi kwina mundu macio mutarani witu atwira ni ukiona hihi kwina ndwari cia muthemba kwina hihi mundu ndaragia kwina kionje kia muthemba mugitwire mukimenya kana hihi ni ugo mukiregete ndukae guthenga mutambo-ini turacokereria o riu no thina mbere na gutuma ndumiriri kwitukira namba itu kibugu mugwanja kibugu imwe mugwanja ni ngatho na ni nywe mwaraniire na nie kwitukira Facebook gacokia ngatho muno ni turacokereria riu